Usiruhusu watu wengine wakuje kusubua nyinyi. Minista wa migunda na waki wa nyumba Alice WAHOME ni arutĩire mukana turia nime turia tuhahamite na turanyotera migunda ya mathukuru guothe bururi-ini uria oigite uthegete na njira nene. Akĩarĩhĩra igongona rĩa kũhe title deed thukuru wa muthingi wa LAVINGTON gũkũ Nairobi, WAHOME oigite gĩcunjĩ kĩa eka 2.1 gatagatĩ ka eka 20 nĩ cirahahamĩtwo na gũkunderia mũgũnda wa kĩharo kĩa arutwo. The entire land that is captured by this title cannot, as per the conditions given from the beginning of reservation of this land, does not allow the terms and conditions of the lease given then, not today by the CS, but then, were strictly for purposes of school. Rĩu WAHOME ahithũrĩtie arĩa mahahamĩte mũgũnda ũyũ no nginyagia marutũrũrũ amwe ao arĩ ũrĩa warĩ minista wa thirikari cia matũra, kũrĩa ningĩ orĩte kambuni ya Safaricom gũtiga kũrĩha tũrĩa nĩme mbeca cia must. Anybody who is in this school as a residential occupier, as a business person, for whatever purposes you are here for, you are operating outside the law and the terms of the lease. There was a dispute between Safaricom. Now you can take up the dispute and claim the arrears from whoever may have been paid illegally. Safaricom is advised that now the owner of this land is LAVINGTON. Na nĩguo kũhukia wĩici wa mĩgũnda ya mathukuru, WAHOME oigĩte mũbango wa kũheana title deed kũrĩ thukuru ciothe nĩ wambĩrĩirie. Therefore, if after today there is somebody still on this land claiming some ownership, I am sorry. Waambie from today, shamba ni ya shule ya LAVINGTON. The community has a right to ensure that these people will immediately leave. WAHOME ningĩ nĩ onanĩtie kwaga kũiganĩra nĩ uhahami wa mĩgũnda nginyagia ya ceceni cia borithi, akĩũria aruti wĩra a thirikari na mũingĩ kũnyitanĩra kũhũrana na ũici ũyũ. Police stations land have also been encroached. So it's not a joke. Kenyans have become very bad land grabbers. They have even tried to grab courts, you know. Hata maofisi ya waziri wa ardhi. Meme TV gĩkũhe ũhoro gĩtaũ njeta gĩtaũ wa Wanjikũ.